no muthiri muthenya wa thi yothe na hihi kwina ari mara manjiriirie bururi-ini witu na mekuona na ithu tutimaririkanaga tondu muthenya ni uhuthagio no twenderi mathi na mbere na kurorwo na muno makia tungera kwambe kurorwo cukuru uria cingihingurwo tondu ba ni rahingurirwo na ithe wa ciana ri oka hwaini na raire ba na riu twakirigwa atiriri ithe na mwana no wina ugwati munene wa kurehe corona nyumba koguo tirenda kuga corona iri okuo ndoro memenyerere na mekire mehumbire kanua na maniuru uria kurakirwo nigetha makigitire no ningi uria ingenda kuga ni atiriri mwarimu arorwo tondu kwina kiundu giokire bururi-ini wa Kenya mwarimu akaga ndaheagwo kiesheo kana da promotagwo ndio kuguo na gikwina atia no ndaheagwo ndongagirwo ngathi yake uria kwagirire ona thoma makauga ati mwarimu ni arathomire agathomire kina ni agia na diploma na matira mathi na mbere mwarimu na ikara thiini wa position kana thiini wa handu hamwe hari andikirwo niyo etagwo grade akaikara kahinda karaya muno atakuheo atakuoneka ni TSC na honge ringi ciandikanaga no twende kuria kinya munene wa bururi ati arimu ni maroro wega tondu ithuothe turi arutwo a mwarimu athi retire aikaheo mbeca ciake cia kuhuruka na tuyutaga wira na nigucokerio ngatho nigetha ndagakihota kugura tuboga akahota ndagakire ngima iri kabu riu mwarimu na ikara mwataraheo mbeca na twaigua rimu makinegena tondu no tukicemanagia na warimu aitu aria matuthomithagia na angi marita ta miaka 10 na matie maheo mbia koguo mwarimu ni aroro wega no cio ndu muritu na ni undu tungera thikari yake tari undu wa naihenya na kurorwo tondu ni undu wiho na kurorwo nikigatuma andu acio maikare na ningi ona gwetagio ati mahakima magithie kuheo mbeca ciao cia kuhuruka ri ti undu ungi ona ungigocithia Ngai.